nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria arĩa marathikanirio kware-inĩ ya Kashani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombasa. Mĩĩrĩ ya andũ angĩ arĩa marathikanirio nĩ yumbũrĩtio na gũtiriha mĩhang'o ya ũhonokania kware-inĩ ĩyo. Munini wa komishona kaunti-inĩ ya Mombasa Jamle Kumbumba augĩte mũtino ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio korwo aikari nĩ marathikĩrĩria na gwathĩkĩra ũtaaro wa maafitha a ũgitĩri. Kuwa na baraza hapa, baraza ya hadhara, ili tuweze kuwatangazia watu wa kwamba waache kufanya kazi hasa wakati ambao kuna mvua, lakini hawakusikia. Jana asubuhi chifu na msaidizi wake walikuwa hapa wakijaribu kuenforce ama kuhakikisha kwamba hakuna watu wanaendelea na hizo shughuli ili tuweze kuzuia maafa, kwa sababu kila msimu wa mvua huwa tuko na maporomoko hapa, hata mwaka jana na mwaka juzi. Tunahitaji usalama wa watu wa Kashani. Kumekuwa mara kwa mara na visa kama hivi. Huu ndio wakati mzuri, tutashirikiana na National Police tuhakikishe kwamba tumedhibiti usalama wa wananchi wa Kashani. Rũhonge rwa waki wa barabara kaunti-inĩ ĩyo rugĩte nĩ rũkwambĩka mĩhang'o ya kũmenya nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na kware ĩyo ĩkĩharĩrĩrio kũmomorwo nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka rĩngĩ. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩrutĩire mũkaana arĩa marutaga biacara ya wenji wa mahiga matigĩrĩre marĩ na marũa marĩa marabatarania hamwe na ũthũrimu wa honge cia ũgitĩri. Sisi tutakuwa hatuna budi, manake jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kuwa kuna usalama, kuhakikisha kama ni jumba au jengo iko hatarini limeondolewa kwa usalama. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gashago.